na mari na mawathe kaunti-ini ino metikire kwiyandikithia niguo makorwo makigunika na mubango wa thirikari wa kumahe indo cia gukorwo ikimateithiriria. Waiguru augite gitumi kia wiyandikithia na kanju ya bururi ya andu aria mari na mawathe na mubango wa inua jamii ni ya kuhotithia thirikari kumakinyiria tabarira cia kumaguna. Mwandiki wito yuni wa wabui no ratshorera bisheno. Gavana wa Kirinyaga ani Waiguru ni augite ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni irathurima mubango wa kwandikithia aria mari na mawathe na ho ni arite aria mateyandikithitie mathie thibitari wa Rifairo Kiruguya Kianyaga na Kibebe nigetha makorwo magithurimo meyandikithie niguo tukorwo na numbers ya andu aitu aria tugikoragwo twagirwo gukorwo tukimateithia ni ariku na tumenye kuria mari niguo tukiheana indo ta ici kana tugiteithania ni undu wa wira kana wakumahe groups ciao mbeca cia gwika biashara kana urimi tukorwo tukimenya kuria mari. Waiguru na indo cia guteithiriria aria maikaraga na wathe kuri andu 36 makorirwo makigunika na uteithio uyu. Waiguru ni aigite ati thirikari ya kaunti ni iharirie kurehe wiguano hari tabarira cia uthii wa na mbere niguo gutigirira gutiri gicunjio na kimwe kia muingi gitigitwo thutha hari kuhinga. Koguo aria magucinda Governor's Cup ino gakorwo igithira December timu iyo ekuheo milioni 1. Waiguru ni acakaite gutigirira kwa aria mari wathe mieke-ini ya mawira na thirikari ya kaunti iri na mubango wa kumahe kamweke niguo kunyitanirira wega hari uthii wa na mbere na numbers ya andu aitu aria tugikoragwo twagukorwo tukimateithia tumenyage ni ariku na tumenye kuria mari niguo tukiheana indo ta ici kana tugiteithania ni undu wa wira kana wakumahe groups ciao mbeca cia gwika biashara kana urimi tukorwo tukimenya kuria mari. Ndia mibango ino thirikari ni heanire wheelchair 90, 37 ire cia andu aria maroraga ciana, 53 iri ya andu agima, 16 iri mukwanju na ingi 16 iri ya aria matonaga. Umuthi wheelchairs supportive devices andu 306 twina wheelchair 90 37 ni ya ciana iyo ingi ni andu agima twina crutches 16 na white canes 16 na twina aria maraheo prosthetics na aria maraheo ginya hearing aids. Thirikari yake ni eheretie marihi o mothe kuri andu aria mari na mawathe niguo kumateithiriria biashara-ini ciao. Giribotera Muthingi TV, ritwa riakwa ni Yuni wa Wabui.